Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, makiuga nĩ njĩra ya gwetha kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atongoria aya maugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ĩrĩa mũingĩ wetereire ĩrĩkĩrĩrie, ĩndĩ mbeca no ciumĩre harĩ magoti marĩa magathĩkĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho. Sasa tutaifanya na pesa ya Meri kweli? Si lazima tutafute pesa, si lazima tulipe ushuru? Ndio mimi nashukuru ya kwamba Papa wa Roma, Wakenya hawa hawana shida na kulipa ushuru. Shida ambayo uko nayo tu kidogo ni ku make sure kwamba hiyo ushuru inatumiwa kwa kazi ambayo inatakikana. Atongoria aya morĩtie mũingĩ kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kũgacĩrithia bũrũri, makiuga matirenda mbeca cia ũthii wa na mbere ikombwo amu no hĩndĩ bũrũri ũrikĩte irima-inĩ rĩa mathirĩ. Ndio mlipa ushuru katika mpunga wenu hapa mnalipa, mkinunua vitu ya jikoni mnalipa, mkinunua mafuta ya gari mnalipa. Hiyo ushuru ndio inarudi kutufanyia maendeleo. Mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo ndereti ya mũtaratara ũyũ ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere mbunge-inĩ, rĩu makĩranĩra gũcenjia imwe cia icunjĩ iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Rĩu koguo nayo thirikari rĩrĩa muona mheshimiwa wanyu akiuga nigetha ahote kũrehera andũ a Mwea thitima, nigetha ahote kũrehera andũ a Mwea barabara, nigetha ahote kwĩra president ekĩre milioni 500 cia gũteithia andũ a kũrĩma a mũcere, nigetha ahote kũheo mbeca icio, na ithuĩ no nginya tũteithie thirikari ũrĩa ĩkũhota kuona mbia icio, tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩhũthagĩra tiga gwetha igoti, na nigetha mbeca icio mũretia ikahota gwĩka atĩa, ikahota kuoneka. Ũteti wa Mount Kenya ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa Kĩamba Njũgũna Kawanjikũ akiuga gĩcigo gĩake gĩtikwehera thirikari-inĩ, gũkũ mũrunawe wa Mwea Mĩri Maingĩ agĩteanĩria ndereti ya ũgai wa kĩgĩna. Nazi biru ĩno takorwo nĩ ĩragũire nĩ mangĩronire ciũria iria magatũria 2027, tondũ nĩ mangĩratũria mweranĩire mabarabara nĩ makathondekwo, mwarega kũthondeka nĩkĩ? Mweranĩire ciana nĩ ikathoma, ciarega kũthoma nĩkĩ? Mwena-inĩ wake Spika Wetangula orĩtie mũingĩ wothe wa bũrũri kũgĩa na ũrũmwe no ti na mũthingi wa ũkabira. Let's remain united for the purpose of uniting our country, for the purpose of developing our country. Saa zingine siasa inakuwa na mambo mingi, lakini nyinyi wananchi ndio wa kusema. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.